Not for persons under the age of 18. Good. Thagio muno mwiroreri wakora ngithigeria giti nigetha njikare thi wega heo uhoro wa migunda ni muthuri ugwitwo Fred Kahura MD wa Kambuni tego GoldenDreams Land and Properties Limited. Kambuni igwete ya wendia wa migunda aya makwira uria makwira niguo ukoraga makwira mugunda wikarire rami ugukora rami makwira mugunda ucio wi town ndeka 5 ona iciko cia ndeka 3 makongera icio igeretu iko cia ndeka 3 makwira ni mugunda wi kundu kwina iganda cia cumbe ni ugaciona ni ugacikora ni kambuni ikoretwo wira-ini kwa hinda ria miaka 4 ni ekage no hotani munene muno na gitumi kimwe ngiciria ni tondu wakorwo i kambuni ya kwaria ma tondu ungikorwo i kambuni unawaria maheni ndungithio na mwaka umwe. Fred Kahura, my brother, good morning. Good morning to you too. How are you? I'm fine, thank you. Uko poa? Niko salama na shukuru. Ne wega. Good to see you. Thank you. Eni. Ne uthi. Andu amigunda. Nimonganagia. Uri okio wega? Wega na mwathani. Akamenyerera, akanduga, akandokere mihumo ona kanya. Ngorodo mo kamau. Undu mwe Ngai ekite wa bata muno. Neto na korona ihuka ici ciothe Ngai no atuhete thayo wake na kegure kama twi matuko-ine maria ndia mekane ti makurigia maria turahikanwo na ithue especially woneka koreka kaundu kana woneka na kawina kioneki kama uhoro wigi gutigana no horo kunana ringi reke ngure thiku ici ni tha cia Ngai tondu rakora maundu mena magigi kama maundu tutari tuigua maundu kama wakangethe ati no tutigane umuthi rucio njage ukarigwo andu ana mara heo mweke mahikane na mioyo angi na tio Ngai tondu mutoria wa mundu ni Ngai maranyitira Ngai itemi na makanyitira ngoma itemi ri maundu mau maruma ko kamwe wakangethe na maundu mau kamwe wakangethe magekira guoya kuri mbeo njithi kuri ithue ona muno kamwe wakangethe kuri mundu wothe ati muciari no ahurirwo na mwana wake ira umuthi aigue ahurwo thimu ingi mwana wake ndariho so kama wakangethe nikyo ndauga tha cia Ngai ni citukinyireire tondu matuko macio ne makinyu no tukiurie thirikari ekyo yothe ngihota gutigira kama wakangethe kihoto gitu kihoto kia gutura ri ati ni mae kinyite na njira nene muno tondu ni itemire ona korwo matuma farfara na matume mairi reke tututure na tuhota kutafia mareke tuture amune Ngai utuigete muoyo na tukamucokeria ngatho na tukerahira uguo muno riu kuria muri okuo wega aria murutaga wira nao kambuni yothe korea kambuni ya GoldenDreams korea mwana wa Ruiru town BD house gorofa ya gatatu turi okuwega na tutire na uru na reke njuge thini wa ukongori witu wa miakena Ngai ne atutigite no tugu wa magegania tondu Ngai kama wakangethe aturutite kuma ikiro-ini kimwe nginya kiria kingi na kama wakangethe toro uguo tu umuthe ngumete kuria gwitu igegania na igegania kiroko tene muno ndacamana na senior chief Mr. Wawiro murata wakwa na ndutuma na gacomo ni ngura in the future gacomo will be the PA matuko maroka gacomo ni wekiria ni wajukira na inya nathi kuria kuria gwitu kana mana nathi me kuria rugongo me kuria gakoe mona wigegania gatundu no thinene igegania gakoe mangu gatukuyu kundu gugwitwo muirigo kundu gugwitwo kairi matura macio mothe mona uyu ungi tarakinya gatondu south mona wa Fanguro kwa Njui Mitero kundu ku guothe ni kundu kumenya muno kune gatundu north ndona gatundu north ni ukumenya muno na ni wendetwo kundu ku Kahura ndiguthi maita meri matatu na ngerwo Kahura uria murehaga wa migunda ri ta mugeithia muno ni aratunyitirira muno guku matura-ini andu acio meukana muno niwe kama o mundu wothe na itura hora mona aciari ni makenaga riria mundu a thrive kana riria kathino akaundu kari ureka kahithia gitio family yanyu na kuto family yanyu kahithia muno itura na ukengura kama wakangethe I'm proud gukorwo ndi ciarirwo kundu kuu tona wandu akore gwicyo nikyo gutuma ndumiri makora neke nu tona ndi maconorete kama wakangethe wira undu koretwo muhuthu mieke na ndikoretwo ri oguo neke ngura kama wakangethe ifataraga
kindu kia mbere wigiriki kwaria ma, that is honesty, na uhoro wigie gutigirira ati uria wari rurimi rwaku tondu mundu athimagwo na miario iria aragia na rurimi rwake mundu athimagwo na miario iria aragia na rurimi rwake ti rurimi rwene rurimi rwaku kahura rugaga atia rurimi rwaku kamau rugaga atia ti rurimi rwa Njoroge we rwaku rugaga atia yes na reke ngure kamau maundu maya macoka kuonekana thutha wa biacara menyekana meri 3 yes mwaka umwe no ugaciru wa biacara ni ukuhingia miaka igana miaka 3 hindi no urugame uge mwana uyu na mwana na reke ngure kamau kangethe hindi nginya no uheane mwerekera uge atiriri andu nguhoya mukigithia tore na njira ino taru Dr. Kefishore ni njua keri horo wigie mathabu na maundu maria uhoro igi ciringi na no ikiguo ria turamurikwo kamau kangethe umenda gwiki in case ungejikeria ciaraji okinya ndari ritho riothe ya thirikari na hamwe imagine koguo uhoro wigie guthima ri no uhoro wigie kumenyeka ri ni warikia urerikia kunina miaka 3 reke ngure kamau kangethe ni tuninite miaka 4 ya uhotani wa Ngai na kamau kangethe reke ngwire uhotani ucio ndukoretwo muhuthu otogu ndagucokera ngwire urengi uhotani ucio ndukoretwo kare atia hihi mwikite maundu ma mwanya mukota gwitiria ihukanio cia miaka 4 undu tari muhuthu mugakinya umukinyete mwita GoldenDreams kamau kangethe kindu kia bene kuima na kuima ni kwa mithemba mingi kamau kangethe no gacogathagirwo kona bengi ina kindu 500 no kamenya ni cia muigithia ti ciaku ujete ati bypass ti ciaku ati ngwire call a security officer Abunwasi tukutane bye pale Serengeti no umenye uhoro wigie kuima kamau kangethe ni uhoro wigie gutia mundu uria wigithitie hamwe na ithui kamau kangethe tukeima gikeno gia tiriri ati we can not celebrate mbeca icio ekira atari arona kiria giatumire agure mugunda tondu kitumi kana thini wa kindu kiria giothe gia bata muno thini wa kugura mugunda kamau kangethe ri ni kindu gigutwo title koguo undu ucio kamau kangethe tukawikirira muno wa mundu kugia title iyo ndio mada yetu iyo niyo DNA niyo njiguire hare ukiuga mada mada ya leo magazeti sasa mada ya kule GoldenDream ni title deed is our DNA and let me tell you kamau tutigikoro twaragio horo igie title agikoro tutigwo twikaga todo miaka na kamau kangethe tajira mukambiririe project kamau twambirie uhinyaru-ini wa ciringi twendagie ciringi 1,000 ugo mwanjia hindi ya covid kamau kangethe gutamenyekaga ni atia gugaikara kamau kangethe kuhutia metho guo yoka hehuritwo tutingiageithanirie kamau kangethe horo wigie riu ati wahutia kana gwathimura tu we waigwo keheri-ini hindi o kamau kangethe tukaigwa mugambo wa Ngai tamenya hindi ona twina Njoroge tukaga na mask twaragia na mask hakuhe riu mefundithia sign language you are almost there how they had na mask ni mautiro ndo tathiraga no nyita tajira kamau kangethe ugithi kwa biashara hindi yo ni kuritu ni kuritu ni kumu pio kamau kangethe mahoto igire ithurano-ini kambuni ya betita miaka 3 mbere ndakimiona yari ugo andu magie kiguoya fulani no kamau kangethe Ngai atuteithie tina tutongoretie tondu reke ngure undu kamau kangethe covenant uhoro wigie kisi uria weranira we na Ngai kamau kangethe gutie mundu tathia keheri-ini agacira na Ngai waku ugacira na Ngai waku ukera tiri Ngai ukahe karamu karia Ngai ugikahe kina nanie na ke Ngai tondu muingi we ciraniro aga guthima kuhingura kamuberethi hani kamau kangethe tuthiago kindu oro rimwe nigetha one aka kanini ureka atia nako yes because God ni afuataga kindu gitagwo motive ne kamau kangethe if you are genuine to me Ngai no akurathima ndo wa motive yaku just like that ni kuri irathimo cia njira ni kuri kirathimo tugioka oro uguo ni ndo wa motive gukenderera ati kunyendera wega nona ungendera mundu wega he kirathimo giokaga oro uguo tondu kamau kangethe nginya hindi ro gwiciria wendeire mundu wega ri thini wa tombo waku ri na thini wa uria nginya mikiha na spine ikoragwo na fluid fulani ri he fluid yo herekagiririo
ya gikeno kiu wakenera mundu ucio nakio ya receive ni ucoka uka receive ikathie karokurengi gikeno kiria kamwe kangethe utikindu kiria ta ukenagira kirathimo kia mundu aikoro ndingi gukenera wi hao thini wa memerekia ri kamwe kangethe don't think that irio kuma hanega hota gukenera nema na ke mundu wa wiru akoragwo stage ya mwisho na murogi na ni mandiko mundu wa wiru no ndumwe na murogi ndako stage ya mwisho no haria atekete aba adabra kadabra mundu wa wiru na murogi ni kindu kimwe ni amwe ni athukuru imwe ni omwana prefect ucio ngene wa kumurora tondu makahura kwa andu me wiru we mundu mwi mundu mwe niwe mundu we wiru ni ndikwenda kutuika mwe aya tuthi mĩgũnda mundu tangenda kuno githera mundu mwe Kamu ngene mundu atorore kiuritiri tumundu twa media ri tuma hatuke tu kwa biashara hana ati tumundu twa TV ri tumundu twa magatheti ucio ni mundu mwe watu matheke muno aya tunya tuthie matu ni wathekie ni undu wa andu mwe mundu mwe na mundu wa wiru murugi ni kirathi kiu kimwe no haria tu maikaraga umone prefect murugi ni prefect wake aikaraga muona uria mundu mwe no ikara murango-ini no na ndu macothagiriria mwarimu kana ni aroka ta kore gwitu kwari mwarimu etagwo mwarimu kiarie mwarimu kiarie kagatiriri na mwarimu ugikore ni ahurukire mwarimu kiarie kagatiriri Esther Frumo igania ri agotaga 4 times 4 na hindi started 4 ri niyo igeti-ini riu heka mundu gaikaraga haria murango-ini gucothia gikinya uria aroka ucio ni mundu mwe no kinyagia riboti na mundu mwe ndatherema mundu wa wiru murogi na mundu mwe matigitherema riu ri GoldenDreams ni mutigetie kindu matu kamwe kangethe nyambe njoe mweke uyu nyambe njokerie aigithia ngatho kamwe kangethe njoe mweke uyu na gitio kinene uhete rutha njokerie aigithia na airoreri ainoro rucine ngatho cia mwanya muno kuma ngoro-ini citu gitina twita kambuni ya GoldenDream tondu gitongoragia ndiri nyika twita timu yothe ya GoldenDream ndimucokerie ngatho ni undu ki tondu turokire ha turamuroho igie makutano na riu as we talk right now makutano is now 100% done. Tanga tigire tanga brotio imwe kana igiri na ira turendagia 450 ndere kamwe waka ni turatoranaga side visit ginya muthenya wa muthi iyo ni mundu ungigwa tiriri ni arafatarite makutano na ni araigua kaito fesa twake tari muthenya wa muthi kana weekend no turaingira no rie kana hena broti imwe kana igiri no stigikira igiri 0718 00 44 55 0718 004455 ndamba gucokeria ndocio ngatho niki tondu kamwe kangethe maratuiguire haha maratumirira marathi marona ground na maretikira kuigithia andu acio tia gucokeria ngatho kamwe kangethe andu acio tia gwitirwo kamwe kangethe muno ni agwitirwo muno ona makigira title ri ukamane o mundu ngoima ukamanyitithia mburi and now from kamwe kangethe yes mokimane title hindi akunena title ukane mundu title na mburi kamwe kangethe ngoima title na mburi mburi me bas chena mahetoki yes tigirwa twahetokio mburi me o mundu no now ni wajirie we mono cio ingihitia dike mahitia ndahota gukorwo ngitarani na arema na kamahitia ingimenya wikana governor no governor 048 ahetokia ni ahetokia na ni ndikiriu oh yes na we ni wako hingio ria governor ekati auga na ahetokia riu acio makutano marorwo na njira iyo ri njira kumacokeria ngatho kabisa ni tuthie matu kamwe kangetheri na ndirona matu wega muno matu ngokuona wega muno tauni iyo ni kurite muno tatwire ni mawega mariku me matu kamwe kangethe number 1 ni tuigire matu ri kindu kia mbere no hotani wa mbere ni ule matu ikurite kamwe kangethe maitho mothe na aigithio othe me matu tuhamwe muno kamwe kangethe matu ni weno kuo guku tire twambagiria mieke na mithiru kamwe kangethe matu ndi ari iyo
o tugo yari kamwa kangethe matu twendetie kuma project ya mbere ya keri ya gatatu o ni ugiteri kamwa kangethe tondu andu maigithe nginya ndo itumistiganite na ithu tukoya mweke twirete muigithia o namba ya 0718004455 site visit tukamutwara free na toro ugo kama wakang'ethe twamutwara ku ni habata kurania ni hatwa mutwara wathie ku rora ngundu ino ni rami mugunda niguo wi mwena-ini mwiroreri ku one gukorwo na itinge cia blue na dhahabu rangi cio iguru ni dhahabu shamba niwe ni hindi ngitie rekirwo ona thaci ni ndiku mugunda ni Julia ni ukuona mugunda kwaragana kamwe kadrore nginya neighbor neighbor ukomete ugo ta mutingo wa barathi mutingo wa barathi ni ukoma guaya wa mutingo wa barathi ukogwo ukomete uguo ndono le shabe ukomete wega na gicuti kia mutingo wa barathi kigoro muno kigoro take akebro timatu rubro dino kamwe wakang'etheri turamenderia cash offer 350,000 cash offer 350,000 size 50 by 100 na reke ngure kamwe wakang'ethe tumeraga ndeka ithano na reke ngwire wega reke ngwire na kiria gitumite kambuni ya Golden Dream tondu njuririe maundu maria twikite makorwo me ma mwanya mo twakoro tuhotete gwitiria maundu maya mothe kindu kia mbere ni kindu gigwitwo kwaria ma tondu kamwe wakang'ethe mugunda turauga ati ni ndagika ithano kuma matu town nake mwiroreri ri ni wigiririki wake akinya haria maturi ahihinye hihinya ohihinye kindu gigwitwo timer mere riu ri let us tuthie ndenda menya ni ndaka cigana ni ndaka cigana kamwe wakang'ethe aikoti ndagika ithano ndakagure wakora matu town wauma rami-ini iyo uthie nginya mugunda-ini wakora ti ndagika cigana ithano uhunduke kamwe wakeri akora mugunda ucio ndukomeire rami gukomera iyo wona hau akora project yo kwatire neighbor aka project nene muno mwako investor opposite ithue no menya rokire thutha witu kogu omenye already mugunda ucio no appreciate no ithu tikumongerera oritho na yo fatura mahya gukorwo twikungwira miaka ena ri makamwa kigete tajira 350 ni takire ndaigua mugunda already uguo waiguire ko kuma thika ndaika 45 kuma thika 300 ndio kwaja arafu muthime 50 by 100 ni savio gutoka shamo akatikirira 50 by 100 ni yo na niwe ndonire mundu no ikare ku na ukage Nairobi o muthenya ni arafu undu wa mwanya farafero ni ekiro ndu ukare ni kore mundu rori tiriri ati hoi matu tu hamwe tondu farafero ni ekiro ndu ukare undu ngikamwe wakang'ethe mugunda ucio twana kona project no ti twana kona project hana to arafu ri nguongerere kaundu kange nyonete kana kuu ri ni kundu mundu agitheremera makiria kwina riri miaramano nona gwa gukurira gwa gutherema wajia guikara ku wagura ni ndi migunda na kwireka ati mwiroreri na kwina raithi mwega muno ni kundu gwa gukurira tau nona rika riri ya Jimmy ugienda riu kugia indo riu ni kou kwa danduka one kwa danduka ni kou tondu riu memburi wagura ri gutire na ona te ato undure Jimmy ehutiririe gutire na miara ngoigwa wathie ri ni kwa iurire no riu na kuria ni ukota gutheremera na kou o gikuragia broti ino ri ukiguraga kange na hau tondu kumara kamwe wakang'ethe ni kwega na reke ngwire muturi muno ndagaga na ningi gutwikaga ati mundu tathia atomagaraga igano nyina oikuruga no nyina oikuruga wega ndoe kwe nyina onge ungiruga ni wega andu nginya macera kundu guku nginya ni undu wa riera ria urimi riera ria gibiacara na wadanduku wa muturire wadanduku kiunyu wagiro gutura magumu ndukinyukie ikinya uture heho-ini ukore kundu kungi kwi rugari kwi muthanga na ni Kenya kwi riega na ni Kenya yori watura ri muru nduke uige nduka ya mitumba matu yori ya mitumba by the way ahigure nduka ya mitumba matu ainukage hau yori aranegera tondu kwina competitors na ni uregete kumagara na ni ukina kioneki mbere ndaumagara mbere hari matu bogwa wa mutu wa sena niki ureka nduke matu
Uige githii. Ugure broti ici cia kahura 350. Ini. 350,000. Na no ndihe kahora. Ini. Nake muguru wa merita turi ni ci 400. Muguru wa merita turi ni 450. Na kamutoro uguo. Utugi wa Golden Dream ni atiri gutire ciringi ingiona imwe. Mbeca ici ni inclusive of title deed. Mutikajetia mbeca cia title. Gutire kindu gitu gagwitia. Wari ha 350. Wewe sasa ikararu nawe nurikaneti na thirikari of course na mwene mugunda yes okay eni title ino kire moko ni maitu nuko guni no transfer gugwikira no transfer weru weterere ni mugenagia ndoa ya Golden Dreams wewe terere ureherwo title mucie Matu Baraka Gardens phase 4 na turamiruguririe juzi na kake ngure kama waka ngethe undu wa mwanya muno kuri aigithia aria othe mathita thini wa mugunda ucio gutire urathi ukahunduka utari kindu kama waka ngethe mugunda ucio wina favor yaguo na reke ngwire ona angikorwo no wathie aya eroreri kama waka ngethe amwe ona marauga kai mangikomba ni mukaona kabokombe na reke twire nginya aria tondu ni ndi bona thiraheanirwo umaru wefange andu bona athuri uma macani hau wakete ona no uhande itine ngi cia macani ukage kurora ikara kuria rugari-ini kundu kwega ati utira kiuga karibu ati ndiraga ndiragia thino yo gathira ri ndiage hurukite na ngari huru rutukungi nirio riri ria kuigirira matu kundu ya kahura at least minoga yaku ndugutuma thie sako njoe bia sietie nguya nguthie sako njoe 400 wigirire kama waka ngethe because number 1 thini wa mugunda waigirira ri mugunda ukuheaga value 60% o mwaka kuma ro sukure kama waka ngethe na you see the best thing na mugunda wa mature hoye niki turari uhora mugunda muno the best thing na mugunda wa mature ni undu ore kurahanika ground kama waka ngethe already investors magoka thirikari ikake kwa maana kwa investors magoka ntoka kana tu si hapa kupanga kutenga na nini tunaongea mambo yenye kwa ground already kwa investor uraka kindu giko to thukuru munene muno an academy kama waka ngethe and like gwire na ikyo dera mwiroreri ogethio muthi 0718 004455 to site visit no free oya tu mweke oyo tutira kurihia gugutwara urafatara ukathini wa Ruiru town BD house grovaga na umenya wabici itu ukocere to ukoreti ya maigirira tondu kama waka ngethe ti wabici ya guthama asa ti briefcase na ti office ati umuthi ati ruci ndukamikora ati kanerekirirwo ira niga tugweterere turite kau miaka ina hau kama waka ngethe nake mwiroreri no kaundu kahuthu muno oe na beno ya thimu ya 0718 004455 0718 004455 oya na beo kama waka ngetheri etikire gutushare thini wa office itu abia verify office kana iriho number 2 kama waka ngetheri thini wa thuthuria wakere athie ground akinyange bacon ciothe inya kama waka ngethe horo wigite nduri itheru na ni ukorora kindu gitagwo attachment kana ni uri kaundu fulani kama waka ngethe ugithama na nikiona nginya mundu aciari aitu ambere awitekio ogutwe Ibrahimu eriro riu ri we uma kou ngakurathimire kama waka ngethe ni kuri kundu ungitura ni undu wa nduria mundu uria mwi na mundu uria wa wiru otore othiriukaga no na ndore matora mathiriukaga oguo etagwo zero grazing ndamiona kama waka ngethe ni kuri family ituraga handu hamwe tu tondu ndiri yaumagara na nditikitie horo ye kumagara no riri kirathimo kia utugo kiri kama waka ngethe koro gitire hau muhinyaneire koro turi okore nyandarwa ri ni ungienda ndukite tha iciona ni ngire na kuri ande na eta ukore ngire kanuthu mwiri imagine no wandandukaga ni kumagara yes kumagara ni kwega na reke ngwire ni kuri kirathimo thini wa kumagara ni kuri maundu mokaga mega thini wa kumagara na tondu kama waka ngethe andu atura matora side visit free ri tutira marihia ri ndothi haria BD house iro waiguire mutoka waiguire ko ngari mukinye thika ndagika 40 mwe matu na ni bure good ona iko guti undu uragika nyumba ri tuka tu kwa nyumba 350 cash brought ya 50 by 100 kuma kwa Golden Dreams Land and Properties Limited kabisa toima mature tuguthie kokonge toima mature na ndo ya matu ororege matu ni twendia pio de mahe na boro rigi
nigetha maitu we hau kamwa kangethe baba we haria ni ndere curania bonus yakwa kwamba guikiria ng'ania utajipanga lini ikia bonus kwa GoldenDreams yes wegera na katiri oya na beno ya thimu 0718004455 na twagutwara nginya thaa ici wahura thimu uge nie guonekana no kahura kiuma no mujoe haha thika no mujoe haha witeithie no mujoe haha BAT no mujoe haha makongeni ne tugukua no mujoe haha juja hau ni hokuo no mujoe haha high point no mujoe niko kungi kuma ruiro guthikuruka ugu ona thika ku guothe ya ona hari ukingira thika etagwo ngoigwa ngoigwa ku guothe no kuo jomoko rugama jomoko jomoko rugama hu jomoko etirwo jomoko nikika no wacomokagira ho makinya hau no jithianeti highway andu ara kurekeka koe mokite kure kwa nyuma gumu barabara yo mokite kuma muthitu monete nyamu mwakinya hau ri mwakora undu kwa giotheri mugacomoka ana ne tu ha jomoko ni twacomoka kuma muthitu atiriri maridi kohana atia Malindi na kuore Malindi Precious Gardens phase 1 kama waka ngende twamedniri haha igithira na tukimahe title phase 2 no irathi na mbere na ne korereirwo ni offer ya ihinda riri ati kiagia 50 by 100 ri ni ngirigana ri 110,000 kiagia 50 kwa igana ngiri igana ri 10 hiyo ni bei karibu na bure bas inclusive of title deed inclusive of title deed and air ticket bei karibu na bure kwa akireta kuhe mundu igwe tege ukagira ndege no kainuka ina kia na ngiria ri 10 no kare ya wega ni no gatwarwo hey ukathiria-ini ukamahutia mai macio macumbi ukona makumbi uria mokaga tari maraga ya broti iria-ini itari gacomo wikuraga ya maburoti riu mekana makumbu na henda ugathi kihwa-ini karuhuho kau gakanina stress na merimu meingi muno the breeze ukaigua the breeze ya kurekira ngofu umenye kina ngofu unyitite breeze yaguo unyitite sai kuhorohoraga nikorohoraga no ino irakonie nginya mikiha to ni mai meiria-ini maisha mega kamu ngwiraga umenye ndagitari uibo ugigia uibo thiri wa mwiri waku akwathagiriria mai macumbe magucocora naguo mari ndawa muno ni mwacocoragwo namo riu handu ha gucocoragwo gukuri nduthi wicocorere kuria marindi ati broti ya 50 by 100 ngirigana ria 10 bei karibu na bure 110,000 only inclusive title deed mugundo kama waka ngene ni ndaika 45 nginya ndaika 30 kuma Malindi town within wa Malindi Marereni Lamu highway Malindi Marereni Lamu highway utana kinya kindu gigutwa town ya mbere igutwa Marereni ri guoko goku kwa mothori he farafara etagwo ya Hichiang thini wa farafara ya Hichiang ri ukaingira na guoko goku kwa motho wareke ukorwo ukiingira ri ugakorwo ukionera mugunda uria neke ngure kama waka ngethe kuria already andu aria magurite ne marekete nginya gwaka na magaikara number 2 andu aria kama waka ngethe the neighborhood aria me hari uguo kama waka ngethe handu uturiganite na thukuru wa Bora Imani mugunda kama waka ngethe uri na mai na nithio tugwikireire undu wa mbere to ba gwika what my margin you high tondu maundu maria matumaga kama waka ngethe tuture guku turiungaga tugirerwo ni kindu gitagwo mai ati mwathie karwe kanyuga gwetagwo gwituka togonya makanga na nge harigira ni getagwo ikuma gwitugotire rowe oi mwathani kana itora no heho it is there kugetha no ni hari riri no njuge kwa soso ni hari gici yo gici ndikire hari banana one hau no banana kwa soso itu gici hau gici ni kuri banana twatahaga gici ruturo jo icio ciothe umenye gwitu ni kuri karimino kuri karimino to tufagira rwe runene we rugetoka international rugaiko na reke gwire undu afane ruthia no rusenyitana ciothe citagira haria sabaki na sabaki na ikara nguo muno niho andu mona nginya nguo cia niho itonyoro ria mai makuma rugongo kuingira gicwa na macumbi na niho cithia mathia gutukanira ko ai kondu konda kunyua maya ma rugongo ri
ruwa ikoroka mariritigana macio enjoy maya masumbe maya me haha ground maya uthire kurora toroka ngura kama waka ngithe thini wa mugunda uyu ni mwega muno ta igwe kiki 100 by 100 addition ni quota ni 50 by 100 digiri 100 by 100 dire ni shiringi ngiri igana rimwe ya 75 ungisikia wapi bei karibu na bure torekia riu ngiri igana ya 75 kia 100 by 100 kure mwana wa Malindi Precious Gardens phase 2 na reke gura kama waka ngithe tutoranaga muthenya every Wednesday o muthenya wa Wednesday urafatara gwikatia urafatara kuhura thimu 0718 00 44 55 0718 004455 wareke kuhura na mbeo kama waka ngithe ya thimu ri ukakerotere mitaratara ya kubuka kiegea kuna kiagwire na beno ina ginya WhatsApp na ginya kule kwa TikTok tuetaga GoldenDreams kule kwa Facebook tuetaga GoldenDreams kule kwa nenda ya website tuetaga www.goldendreamlandltd.co.ke ni odo aldo ale meja wa fururi ale meja wa itoka cia fururi wito ale mema fururi mataregi na mataregi nyanyeje acio mahuthagira nenda icio www.goldendreamlandltd.co.ke na ni ukuna project icio na tutorana muthenya wa Wednesday urafatara kubuka na ciringi 150 ngiri 150 na ici ngiri 150 ri ni inclusive na mbeca ciaku cia mugunda koguo urafatara kutuhura thimu ya 0718 004455 asante thengio muno Fred Kahora mathaa maito makinya hau mainekirira thengio mathaa ni mainekirira ni tugwo horo wa matu na ni tugwo horo wa Malindi na turi hamwe muno asante sana na matu turathio muthi turamatwara muthi koguo mundu uria gufatara gwika tugutucera haria office ni ndauma haha gucokere kuria office nigetha ndikimeterere turanirie hamwe nao na nigetha tutige ni twamatwara mugunda asante thengio muno migunda yothe bei ni twaigwa ni bei karibu na bure na ni kundu kwega ni kundu gukuhe asante sana Fred Kahora reke tukinya hu nigetha njorogwa githijia na ihinda ria gucira maundu makonie Theta Ward odo mwana county ya Kiambu Theta Ward ni constituency reko that is ne juja karo hilo ne juja ni kwa mheshimiwa Moses Muirore Munana ndio amekorana njoroge wa githiji Moses Muirore Munana triple M Mareto make mothe majetia na M Moses Muirore Munana MCA wa Theta Ward na tita woko kuma gu